Harona njatũkano kanitha-inĩ wa AIPCA Bahati gũkũ Nairobi nĩ yakĩrĩirie thutha wa gĩkundi kĩa atongoria na arũmĩrĩri amwe kuorota ũtongoria wa kanitha ũyũ wa Bahati kungumia mamirioni ma mbeca nĩguo kũgirĩrĩria haro na tharĩkĩra. Maabitha a GSU na borithi nĩ mekinyirie gũkũ kũiga thayũ. Ũũ nĩ thutha wa haho gũtumũka nĩ ndũgamano ĩno kĩgongona-inĩ. Kanitha ũyũ witũ ũkoragwo ũgaĩtwo na mĩaki 10. Mĩaki ĩyo 10 nĩyo ikundi iria nini inyitagĩrĩra kanitha rĩrĩa maũndũ marituhira kanitha kana rĩrĩa kwĩna maũndũ mega. Mĩaki ĩyo 10 nĩ ikoragwo ĩthuurĩirwo machairman, na machairman mau mũgwanja mamo including myself the chairman wa gĩkundi gĩa athuri nĩ tũkoretwo tũgĩtia mathabu ma kanitha ma mĩaka 3 na mathabu mau matirĩ maneanwo. Ũtongoria wa kanitha rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ Samuel Wanjohi wĩkũirwo kungumania makĩria ma ciringi mirioni 36.8 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5. Kamande Ndung'ure nĩ mũtongoria wa athuri agĩtarĩria kĩhumo kĩa njatũkano ĩno. Rĩu nĩ tũragĩire na ũhoro wa kwandĩkĩra kĩama gĩa kanitha marũa gĩcokie ciũria cia mathabu. Handũ ha gũcokia ciũria cia mathabu nĩ gũtũingatagia tũingatire ta atongoria arĩa marũgamagĩrĩra ikundi. Kamande oigĩte ciũria ciao ciramũrĩka ũgũri wa buroti ya mirioni 9, waki wa kĩhingo kĩa mirioni 8, mũcara wa mũikarĩri gĩtĩ wa ciringi 350,000, mathirĩ ma kanitha ma mũigana wa ciringi mirioni 2 gatagatĩ ka mahũthĩro mangĩ mena kiriga. Tulikuwa tumetoa pesa ya kununua viti. Ukiingia huko kanisani ndani utaona huko juu hakuna viti. Kuna mradi ya kununua solar panel, pesa ya borehole ili tulichaga na hiyo borehole haikupatikana. Nĩ ũndũ wa ndũgamano ĩno Kamande na atongoria angĩ matabanirie igongona rĩao nja wa kanitha makĩhinyĩrĩria ũtongoria wa kanitha ũyũ ũrũgamio wĩra. Igongona rĩrĩ rĩgũthiaga na mbere ũndũ ũmwe na rĩngĩ kanitha-inĩ thĩinĩ rĩrĩa rĩgũtongoragio nĩ Archbishop Frederick Wang'ombe rũcokire kuma kũgeria kwaranĩria na arũmĩrĩri arĩa mauma nja no ndanaiguĩka. Tũingĩre kanitha ndĩmũrathime bodi yakwa ĩ gũkũ and then we address your issues. No tũingĩrire mũgathe andũ acio matarĩ itainĩ icio. Andũ acio meherite icio. Atongoria a mĩaki rungu rwa Kamande mahinyĩrĩirie mathabu ma mbeca cia kanitha ma mĩaka 5 no nginyagia maigwo kĩng'ang'a-inĩ. Ũũ nĩ thutha wa tabarĩra cia kanitha kũrũgama. Raici Washman ũrĩa ũgũkororaga harĩa kwĩna thirĩ wao wa more than 300,000 na nĩ mahĩtia moru kanitha-inĩ ta ũyũ gũkorwo kwĩna thirĩ ta ũcio. So far kanitha ũyũ wĩna thirĩ wa more than 1.2 million. Na nĩ mahĩtia moru mũno. Rĩu nĩ mandĩkĩire mwandĩkithia wa thothaitĩ makĩenda mateta mao maiguĩke kwa gogo mathiĩ igoti-inĩ. Bottom line wakora executive nĩ gakorwo kuo Sunday na ithuĩ no kuma tũkauma tũthomere ha. Thutha wa ndũgamano ĩno Archbishop Wang'ombe nĩ athĩte bodi ya kanitha ũyũ gũtabania. Thutha wa ndũgamano ĩno Archbishop Wang'ombe nĩ athĩte bodi ya kanitha ũyũ gũtabania ũthuthuria wĩgiĩ ungumania. Nĩ ngwendaga gũka ũmũthĩ nĩgetha ndĩmũthikĩrĩrie. Fortunately, I summoned the General Secretary and the trustee of this church and the national chairlady. They are here with us today. Nigetha ngĩkorwo nĩ kũrĩ kaũndũ mũngĩenda twaranĩrie ithuĩ tũrĩ ciana cia nyina ũmwe. Ndũgamano kanitha-inĩ wa AIPCA ti ũndũ mũgeni amu kwa ihinda iraya makoretwo na ngucanio nene na rĩmwe gũtuthũra mbara. Ũndũ ũrĩa thirikari yaingĩrĩire kũhorohia thutha wao gũkorwo na Archbishop erĩ ũtongoria-inĩ wa igũrũ wa kanitha ũyũ. Tũhei mathabu ma ũrĩa mwĩkĩte na mũhothi na gĩcunjĩ gitũ gĩa 10. Kĩu nĩkĩo kĩrĩro kĩa amwe a arũmĩrĩri a kanitha wa AIPCA Bahati gũkũ Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.